na gaka gathimo ti kwaria ndiraria na andu no gutonya ndatonya thiini wa ng'enda cio kinyaniri maundu uria maragithie na mbere tiriri ndagitari iwe uri murutani thiini wa university Kirinyaga na Mount Media ndirathie njaikwa kaundu ndirathiete gwika ndiroria watchman ndamuria gukuna kuhinga yanjira but si watasoma online ucio ni soja uranjirire gate-ini riu ri uro wigi e-learning kuratuika publishers tutegutinda tukimagweta ni mambiriirie kuhe piecemeal kuri various grades uro wigi kuintroduce riu ciana no tanyu muri thiini wa universities na ciana no nginya irigika igeranio twina kigeranio gia KCPE twina kigeranio gia KCSE igeranio itiretera no nginya ciana irika muri innovate ri hari maundu maya ni njira ndorete njiraga andu atiriri undu uria wothe wikaga offline ri ugekaga online akorwo ni guthomithia thomithagia a given area ta mathabu ugathondeka nginya nyamu cia mathabu cia online ni undu wa ihinda ta riri ati kwi handu hangikinya ciana ciaku ituike ati itigwithie cukuru ka itikota guthie cukuru no tondu ni wathondekete video cia kumathomithagia riria utarahota ri no cio kumaikiria kana nginya ruta system ta Udemy ta ni jo andu memici ta andu memici ona marero mambiririe kuingira Udemy na nyamu ciitagwo skills cia na teachable mani magere tukothi twa gwika to gwikara uguo add value muturire-ini waku tondu system ici cieho na twina internet ri nituingire nyamu-ini icio tuthome ciana nacio citu tariu haya cio ona ni marandumire ni rudikire na ciana maranjira no ngure no ciana ciakwa no ithi na mbere na guthoma tariu ni ona ciana imwana ciakwa cia university ona ya ndiramera kangamera muigwa ni mukwenda guthoma ri ni njirai no kuingira system-ini yakwa ndimwira ngumuthomithiria Facebook andi guthi kundu kuraiigua ndi ndingimwika ati tuguthomera Facebook no kumura ngumwira ria kuingira Facebook na gukorwo ngeria uhoro wa andu na thomithie system twina cio uria tugaga nitukwaraniria na tukaraniria nawe to nginya ati tucemanie nawe guku na nginya Zoom tugwithomithiria ciana Zoom harira hatakiri na problem in fact maundu macio na ndirarigwo niki andu marona me maundu manene ni mundu kwenda guthoma ni njire ndoria hena TV imwe tondu university yo niri TV oge lessons nimeku schedule lessons ciana ikated kirathi mwarimu agathomithia in fact ona hege cukuru ingi ndironire internet ni imwe guku kuratuika ciana already ni ireka video conferencing na ni iramiti arata acio no ndwiri ni cukuru cikiri cia goro ni iramiti their colleagues magaka ati maka brainstorm iko maundu ma group work na mageka wega matena na mwalimu haha thi ati magaid teke tuke hari horo wigi digital and mobile money preferred method ya payment yes na we wari fegi ni ndari fegi ukidisrupt on ATM ni ngiura piu ni kuga ati riu uhoro wigi digital and mobile money in fact bururi uyu twina munyaka muno tondu akiembrace cashless system ici cia M-Pesa mobile money uguo ni kiorona tutie na challenge nene muno maburi ndiramenya njui mena challenge nene muno tondu maturaga maratathi no maratathi maya ni marakirehe murimu koguo no nginya mero atiriri ni kioronia twambe tutigane namo ithuĩ twina munyaka at least andu aitu ni mekuhota gutumira nyamu ici citu cia M-Pesa no na tuliona challenge tondu he kundu rigithio gikore ndungikihota gutumira M-Pesa na no uri nyita noti no ni tucokerie ngai gatho ati system citu ni iraruta wira na ni kuonania kuu nikuo turorete ati he handu hangikinya nginya maundu maya manyu mareme na tondu ni twa investire munyakora nene muno bururi uyu twinaguo ni ati ni twa investite na kindu gitagwo internet wega na ndimenyaga andu ni makimenyaga problem itu ikoragwo iri usage gutumira muhuthire no egoro nguhupwo na eyo ni njira mamagi ona ni gwiturindira rita hindi no ni kio tukihota nginya kunyita mohoro tondu kuririkana muthuri ta gucuka bagirire ari Africa ndo meciragia aroka kuria thamaki na haha endaga kuona internet for Africa yes we niguo akorwo akiheana internet
iri tuhu ĩni no nĩ nake niguo athondeke nayo nyamũ yake kĩhũrũ nĩ itonga ndĩngĩtĩkĩrio gũkũ especially Africa tondũ nĩ gũkiuga andũ nĩ maga kanyamũ ga kũrũmaga. hena kĩndũ kĩroka futuristic cities ta ikoni mwe ndĩrona gũkũ Senegal na kũrĩa kũngĩ marauga megũkorwo magĩtũmĩra cryptocurrency. Angĩ nao makauga ta bũrũri ta Sweden ndiũĩ kana nĩo mambĩrĩirie ceki nĩ marĩkĩtie kweheria mbeca ciao maratathi-inĩ magaciĩkĩra rĩera-inĩ version 70%. Na twaria ũhoro wa mwaka ũyũ wa 2020 rĩu rĩ nĩ twerekeire kũ? Twerekeire kũu no na rĩu mĩrimũ ĩno nĩ yambĩrĩria gũtũhanyũkĩria. Na Facebook mena Libra nĩ mara introduce Libra yao cryptocurrency yao onakorwo nĩ ĩrahũrwo mũno. Nĩ ĩhũragwo biũ tondũ nona rĩu kamũndũ kau kangĩtĩkĩrio gekaga maũndũ marĩa mothe karenda-rĩ andũ nĩ metigagĩra especially problem ya technology nĩ atĩ ĩna andũ aya anini koguo andũ arĩa manyitĩrĩire economy mekuona tũmwana tũtũ twambĩrĩria gwĩka maũndũ no nginya twambe twanũrwo hanini. No kũu nĩkuo tũrorete ũngĩona twagĩa na gĩthingithia kĩnini kĩa mũrimũ nĩkuo tũraikio-rĩ nĩ kwĩrwo tũrerwo atĩ cashless system icio nĩcio rũciũ rwitũ ta bũrũri na thĩ. Kaũndũ kangĩ keho ndagĩtarĩ nĩ interactive maps iria igũkorwo igĩtũmĩrwo harĩ ũhoro wĩgiĩ gũ-track spread ya COVID-19. Hau nao nĩ kuga atĩa? In fact hena map ĩrĩa ĩkoretwo intaneti-inĩ ĩkoretwo ĩkĩonania tũdot twa kũrĩa mũrimũ ũcio rĩ na map yathondekio nĩ John Hopkins University. Map ta icio nĩ twagĩrĩire nĩ gũkorwo nacio nĩkĩo tũmenye atĩrĩrĩ nĩkũ mũrimũ ũcio andũ arĩa mena mũrimũ ũcio rĩ meha nikio tuhote gwĩka kĩndũ gĩtagwo gũkatĩrũ spread yaguo kũnyihanyihia spread yaguo. In fact inyuĩ nĩ mũciĩkaga hĩndĩ ya ithurano na ndĩrarĩ tũciĩkaga twĩkĩte mũno hĩndĩ ya ithurano nĩ tũtanaitwo na mũrengeti mũciĩkaga mũno gũkũ icio nĩcio ndĩraria ũhoro wacio. Nĩ tuonaga US nĩ ĩkaga mũno aciene na arĩa angĩ nĩ irateithĩrĩria mũno kũmenya ũrĩa mũrimũ ũcio ũrathiĩ. Ta rĩu ũngĩrora mapu-inĩ ya Africa nĩ ĩrakwĩra wega kũrĩa mũrimũ ũcio ũhutĩtie na ha. Koguo mabũrũri marĩa marĩ neighbor nĩ ũkũmenya bũrũri ũcio kũgĩa nĩ raithi mũno. Harĩ na Google na Facebook gũkorwo magĩteithĩrĩria World Health Organization sites nĩ ũndũ wa tũmetaga infodemics na irĩ fake news. Nĩ kuga atĩ ũguo atĩ rĩu atĩ technology nĩ kuga atĩrĩrĩ njukũ ciothe na mehemehe ciothe cia Kamau ũrĩa njuga Kamau Kiome ciothe ikeherio nĩguo andũ mahota gũkorwo magĩkinyĩra ndeto ciĩna ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa ng'endo cia ũkinyanĩria. In fact hiyo nĩyo challenge ĩrĩa ĩkoretwo ĩ nene mũno thĩinĩ wa mũrimũ ũyũ atĩ andũ nĩ maheana information nyingĩ mũno information imwe cia maheni na nĩ ũndũ wa kũheana information icio cia maheni rĩ Google mũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ ũtaipu harĩa ũguo search ya Google coronavirus search engine kĩndũ kĩa mbere ũkũreherwo nĩ World Health Organization updates. Koguo njukũ ici ingĩgĩgoka rĩ already nĩ mekĩte nyamũ ĩtagwo optimization atĩ ĩyo nĩyo ya mbere. Koguo rĩ akorwo nĩ information ũrakĩenda ithe ndũkũingĩra hau. The same thing applies to Facebook. Ũngĩthiĩ ũmũthĩ ũyũ search Facebook wandĩke coronavirus search engine yao kĩndũ kĩa mbere ũrareherwo nĩ WHO updates nĩkĩo andũ magĩe na information ĩrĩa yagĩrĩire tondũ mũrimũ nĩ wĩhagio nĩ nyamũ icio ĩretwo infodemics. Information itarĩ yama ũhoro ũkoniĩ mũrimũ ũcio. Andũ marauga ehe China ehana America ĩka-invest mũno na Silicon Valley harĩ ũhoro wĩgiĩ artificial intelligence na China mũno ĩratũmagĩra robots gũtwara irio kũrĩ arwaru contact. Rĩu na ithuĩ tũngĩ rĩu tũtiramenya nginya arwaru aitũ kũrĩa marĩ rĩ rĩu biũ ko tũhũrĩtwo na mabũrũri macio mathiĩte na mbere rĩ na ithuĩ no tondũ nĩ nginya nurses makĩnegena kũrĩa ngũcia bagathi makiuga hihi matirĩ na ngia cia kũigana cia kũmagitĩra rĩ robot ciagĩrĩire gwĩkwo atĩa? Tũrĩ haraihu na robot na nĩkĩo ndĩrauga ithuĩ twambĩrĩrie gwĩciria ũhoro wa nyamũ icio ciretwo interactive maps na data kũmenya data twĩ nayo nĩ ũndũ wa nyamũ ici cia nenda ici cia ũkinyanĩria citũ ici cia Safaricom na K.
tutrakia andũ acio na kamera icio wonaga gũkũ kamera ici tiakĩrio gũkũ ci cia mahũa ndonaga China marapika mũndũ wĩna ũrugarĩ hanini ũcio agathiĩ gũthimwo nĩ magĩtũmĩra artificial intelligence makamũpiki kuma gwĩ cloud mahotete gwĩka nyamũ ici ciĩtagwo visual recognition system-inĩ icio ciao na nĩkĩo tũraria ũhoro wa smart city atĩ nyamũ ĩyo ya smart city nĩ ĩrahota andũ acio mena nyamũ icio ciĩtagwo smart city nĩ marahota gwĩka atĩ kũnyihanyihia spread ya mũrimũ ũcio magĩtũmĩra technology especially artificial intelligence. In fact ũndũ ũmwe twagĩrĩire nĩ gwĩka mũno ta bũrũri nĩ kwambĩrĩria kwĩyũria kĩũria kĩu kĩa data data ĩno itũ tondũ twĩnayo nyingĩ ĩngĩtũteithagĩrĩria atĩa decision making health wise na kana nginya economy ritũ way forward ĩtondũ tũrakĩona atĩ harĩ gĩthĩna gĩothe gĩoka nĩ mweke tondũ ugaga atĩ dynasties iria igũka na thimũ rita rĩrĩ harĩ ũhoro wĩgiĩ advanced technology harĩ ũhoro wĩgiĩ diagnosis cia mĩrimũ harĩ maũndũ ma growth ya smart cities twerekeire kũ way forward bwana Ndiritu nĩ kuga atĩ rĩu nĩ twambĩrĩrie gwĩciria ũhoro wa ũrĩa technology ĩngĩtũteithĩrĩria decision making ũrĩa ndauga nĩ twagĩrĩire nĩ gwĩciria ũhoro wa diagnostic ũrĩa tũrĩ diagnosaga mĩrimũ narua na technology nĩ watũteithĩrĩrie ũrĩa tũkũhota kũnyihanyihia spread ya mĩrimũ tũgĩtũmĩra technology na mũno twambĩrĩrie kũmenya atĩ health yakwa nawe Ndiritu nĩ health ya mũndũ wothe ũmũthĩ twĩ handũ harĩa atĩ nginya mũndũ mũnene angĩrwara ndangĩhota gũthiĩ na nja no athondekeirwo gũkũ system-inĩ citũ koguo nĩ twambĩrĩrie gwĩciria ũrĩa tũngĩteithĩrĩria gũthondeka system citũ cia health bũrũri ũyũ nĩkĩo iteithie mũndũ wothe kwatuĩka effect cia coronavirus ikuoneka kuma ta mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere ta Singapore nĩ gũthoma mĩbango yao rĩu ĩkinyĩte nginya mwaka ũmwe ũgathiĩ atĩa mwaka ũmwe hihi ta bũrũri o tũkĩaragia ũhoro wĩgiĩ big four o tũkĩaragia ũhoro wĩgiĩ ngeithi kweragwo gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgamia ngeithi yarũgamio nĩ coronavirus twĩna ngigĩ atĩ ciĩ kaunti kĩndũ 26 nĩ tũronire kĩgomano kĩrarĩ bũrũri wa Rwanda makiuga Africa ĩgũkorwo kũ mĩaka 60 he kaũndũ kangĩ twaingĩrio mũrimũ he kaũndũ kangĩ na kodũ matarona ũhoro wĩgiĩ GMOs ũhoro wĩgiĩ makambuni marĩa manene ti magũkũ Africa marĩa mene ndawa na tiga ũguo magakinyũkia hanini makoya patents cia irio technologically rĩu gĩtoma gĩkĩ gĩathĩ twĩha in fact na twagĩrĩire nĩ kwambĩrĩria kwĩra andũ vaccination itiendetwo especially nĩ pharmaceutical companies tondũ itirĩ mbia gũthondeka vaccines koguo andũ arĩa mangĩteithĩrĩria mũno gũthondeka vaccines cia mĩrimũ ta ĩno nĩ thirikari na institution ici na nĩkĩo rĩguo mabũrũri ma nanja institution cia higher learning nĩcio inyitanĩte kwambĩrĩria kũhũrana na maũndũ maya ma vaccine thirikari itũ nĩ yambĩrĩirie ũrĩa in fact nĩ twamba twerwo toko invest na physical research nĩ ya bomu na nuclear weapon na kĩ no hardware hardware no nginya tũthiĩ biological research na twambĩrĩrie gwĩciria ũrĩa nginya tũngĩambĩrĩria kũhe mbeca nyamũ ici cia kemuri ta rĩu nĩ ũrona nĩcio iratũteithia na icipe atĩ tukĩhũraga rĩngĩ na gũkũ Kĩrĩnyaga atĩ ndegakũ na nona rĩu kwa ĩkuo rĩ ũrĩa ngĩtũteithĩtie na kũu tũhe nyamũ ici institution icio mbia nĩkĩo kaũndũ koneka makahotaga nginya kũruta wĩra second ũrĩa twauga data nĩ twambĩrĩrie gwĩciria maũndũ manene ũhoro wa data ũrĩa angĩtũteithia twĩna data nyingĩ mũno nginya huduma namba ya nyamũ ici cia ng'enda cia ũkinyanĩria maũndũ macio mothe nyamũ icio ingĩtũteithia atĩa decision making thibitarĩ citũ nĩ twambĩrĩrie gwĩciria ũrĩa ingĩtũmĩra onacio data kũmenya ũrĩa mĩrimũ andũ kũmenya ũrĩa andũ marwarĩte na ũrĩa mĩrimũ ĩngĩkorwo spread ya mĩrimũ ĩngĩhota kũ minimizewo bũrũri ũyũ witũ he kaũndũ ngũtwĩrangagia itanoka kĩgiĩ mbara ya thĩ ya kerĩ gĩtũmi kĩa Germany kũhũrwo nĩ tondũ nĩ magire maguta na manpower makĩhotwo mũno koguo maguta magĩtũma Germany ĩhũrwo nĩ America Russia yeharĩirie mũno to mauga no marũe mbara nginya thikũ 900 no thutha wa Germany kũhotwo mbara ya kerĩ maguta makoretwo making 75 years nĩguo nĩ maũndũ macio no ngĩcoka nginya ũhoro wa Roosevelt ngĩcoka na kũu nĩ kuona ũhoro wĩgiĩ rĩu maũndũ marĩa na America ĩrenda gwĩkĩra andũ ayo thaa ici ũhoro wĩgiĩ irio ũhoro wĩgiĩ bills
mareka mahinda mao nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra no maikara me stable. No rĩu ngeuria atĩrĩrĩ, mbara ĩno ya coronavirus rĩ ĩgũtiga ũ arũngiĩ thĩinĩ wa thĩ? He andũ marauga ĩhĩ nĩ bioterrorism, angĩ makauga ĩhĩ nĩ depopulation, angĩ makauga ĩhĩ nĩ Amerika na Ngeretha nĩ Amerika na China marathimana hinya, na andũ makauga atĩrĩrĩ China yahota gũkorwo ĩrĩ ũgitĩri-inĩ mĩaka ĩngĩ 100, mũrimũ wauma kwao nĩ maũhota, nĩ mambĩrĩria ningĩ gũtũma ũteithio kuma na bũrũri ta Italy nĩ kũhinga ũhingĩte. Ũrĩ gũtirĩ bũrũri ũrĩ igũrũ, bũrũri mũnene maya metagwo super powers ũtarakaya. No China ĩkiuga nĩ atĩ rĩu matirĩ na new cases, tiga iria mangĩkorwo mena cio nĩcio marathiĩ magĩthondekaga coronavirus. Knowledge economy, artificial intelligence, ĩgũtiga bũrũri ũrĩkũ ũkũhota gũthiĩ na mbere na gũthamaka thĩinĩ wa thĩ makĩria ma mĩaka 100? Bũrũri wothe ũkũhota kũ-invest na data wega, data mwĩnayo. Tũkoretwo tũkiuga haha the last 15 years ikoretwo ĩrĩ ya kũngania data, makambuni maya mena data nyingĩ mũno. Bũrũri ũyũ ũkũhota kũ-invest na artificial intelligence, atĩ nĩ mũkũhota kũ-make decision cia andũ, mwĩna data ya andũ anyu nĩ mũkũhota gũtũmĩra data ĩyo kũ-make decision. Na wona noyo nĩcio iratũmĩrwo right now harĩ kũhũrana na mĩrimũ ĩno, na especially spread ya mĩrimũ ĩno. Koguo mabũrũri nĩ mambĩrĩirie gwĩciria ũrĩa mangĩ-invest na AI, artificial intelligence na internet of things, ũrĩa mangĩhota kũngania data nyingĩ biũ, nĩkĩo tũhote kũmenyaga nginya mathĩna maya magĩũka. Ndakũhe example, ndakwĩra atĩ kambuni gatarĩ na kũrĩa karĩ nĩ kahotete kũmenya atĩ mũrimũ nĩ ũroka. In fact nĩ kuuga atĩ ũmũthĩ ũyũ korwo twĩna system njega nginya na gũkũ makaũntĩ-inĩ maitũ, nĩ raithi mũno nginya makaũntĩ maitũ kũmenya atĩ kwĩna ga challenge ka mũrimũ karoka kaũntĩ fulani, tondũ mwĩna data ya andũ arĩa maroka thibitarĩ na nĩkĩĩ kĩramarehe na nĩ kamũrimũ karĩkũ kau karamathĩnia kũu ũguo. Nĩ maũndũ manini mũno, no bũrũri ũrĩa ũkũhota kũ-invest, na nĩkĩo ũraigua America ĩitĩte mbeca ciothe nginya ma executive order to artificial intelligence, tondũ nĩ maramenya rĩu hau nĩho maũndũ mothe magĩrĩire nĩ gũkorwo marorete. Technology nĩ gũtũteithĩrĩria gũsolve mathĩna maya mamwe twĩnamo. Andũ marauga atĩ Africa nĩ sleeping giant, tuguo tindaga ĩkĩnani, na atĩ no ikĩrio mũrimũ ũyũ na njĩra ĩno ndagĩtarĩ. Ũngĩrora America ngĩkorwo tuĩria hanini itanoka, nĩ atĩ ĩissuĩte welfare funds cia tune ya $1 trillion ta bũrũri kũrĩ andũ a kwao. Koguo nĩ kuuga atĩa mbeca ingĩhũthĩka kwa ihinda inene kũrĩ andũ arĩa akĩa harĩ maũndũ mao ma kũrĩa na mahũthĩro. Negatuĩka nĩ strategy yatũmĩrĩtwo nĩ Democratic Administration kũhĩtũkĩra mũtongoria wa Franklin Roosevelt hĩndĩ ya the Great Depression. No ũririkane maũndũ ta macio. Rĩu ndaciĩ haha Africa countries ciahatĩkwo mũno harĩ maũndũ maya, ũkuuga tũkĩambĩrĩria gũkomba mbia, tũkombe na tũkombe na tũkombe, na ona tũgĩkombaga ona tũkiuga tũrenja maguta-rĩ, ndora ndĩrĩ ĩgwa, nĩ ciringi citũ maita maingĩ igũkorwo ikĩgwa. Ũgakora atĩ tũgũkorwo twĩna thĩna makĩria ma mĩaka 10. Ũgakora America rĩu nĩ mahingĩte macukuru ngwĩciria mao kĩndũ nginya mweri wa 8. Nĩ maũndũ marĩkũ meka matigĩrĩra kuga atĩ population itũ ndĩgũthira, no bũrũri ũyũ tũngĩhota kwĩmanĩnji ũrĩa kwagĩrĩire nĩ tũgũkorwo tũrĩ o kuo. No gĩthĩna ta gĩkĩ kĩngĩgwa thĩinĩ wa Africa, no naturetera tukiuga atĩ by 2050 tugakorwo tũrĩ a population ya 2 billion, o tukiuga twĩna vision ya 2063. Haha na atĩa ndagĩtarĩ? Bwana Ndiritu, challenge ya twĩna nene mũno Africa right now na mĩrimũ rĩu ta ĩno nĩ atĩ economy itũ nĩ informal. Ũngĩrora andũ arĩa mandĩkĩtwo mawĩra bũrũri ũyũ 80% mandĩkĩtwo nĩ informal sector, ciĩtagwo njua kali. Na informal sectors icio ndari ũhoro wacio rĩ, nĩ ici tũtindaga tũkiuga cia hasra. System ĩtarĩ sustainable. Na tũkwaria ũhoro wa hustler nation versus startup nation. Ici cia hasra, ici biacara itarĩ sustainable. Rĩu ndagĩka ĩno rĩ,
tondu murimu no kana no agiria aruti a wira guthie wira ri ni kuga economy ya informal sector ni kurugama irarugama riu ni kwiyuria atiriri thirikari itu no hote guikia mbeca informal sector ini ici nikio ona ko ni kurugama andu acio no ringi ni mekurihwo ni mekota aruti a wira ni mekota kurihwo tubeca mweri umwe kana mieri iri ona ko matikota guthie wira tondu gwirire spending yakwa ni income ya mundu ungi production iri oroneke igithondekwo igikwo right now ni income ni hena mundu atumira thakame yake gwika ati production iyo koguo ni income ya mundu ungi koguo mungirugamia system ici cia uniform ati ituike andu ni marimo ni guthie wira guthie gwika production kana gwika maundu maria mekaga ati na nyamu ici ni uniform ni kuga bururi no arugama tondu andu matispend ito matikiri na mbeca cia guspend na matikoro na gya kuria in fact ona ndirona hena challenge no nginya twambirie gwiciria tuguikia mbeca agriculture right now nikio farmers mathia na mbere na gwika atia na kuri matundu kwa kiaga irio riruti ari kwari ngaragu ni system twagire ni gwiciria na kindu turatwiraga andu nyamu ici tutaga jua kali guku na informal sector ri tungihota atia gucitwaraga kiroka iguru nikio nginya mathina maya moka ri itigae gutuika ati ni irarugama tondu ni cio ciandikite andu aria ingi bururi-ini atiriri ndagitari o tugithiaga na mbere ri itonga igiri thiini wa thi Zuckerberg na Jack Ma Jack Ma akaruta indo icio ndaguthomera haha na akauga ta wakorwo ta America akimehe kindu milioni 1,500 milioni 1 ngwiciria ni cia kwigitira na testing kits 500 guku nakuo gaituhe indo nyingi muno akanengera prime minister wa kuria Ethiopia arore surprise uria ciatuika distributed ngeuria atiriri ni kuga ate mwena Facebook akauga arautire a million US dollars no 100 million US dollars kiudo ni mbeca nyingi hari guteithiriria biashara iria ingikorwo ni irahutirio ni coronavirus ngauria ta guku ni biashara iriku Facebook iciui tondu agutumira platform yake ndekwira thirikari emuhe egutumira hi ni kuga ati biashara citu no nginyagia riu tucige kuringana na thi ati ta mundu ucio mwene Facebook ni akuona auge well biashara iria guteithiriria ni cia muhiriga uyu kana ukiona ni biashara iriku angihe mbeca icio i affectitwo ni coronavirus hihi ri thiini wa platform yake in fact ni biashara nyingi muno iri platform-ini yake ya affectitwo tondu ni undu advertisement biashara iria nyingi bururi uyu ira advertise igitumira system ino yake ya Facebook especially igitumira videos koguo ri ena social responsibility ya guteithĩrĩria biashara icio tondu cio imuheaga mbeca ciagwo nake onake no nginya ekũgũithia mbeca iria onaga in fact athiamaka muno ati itonga cia gũkũ no gũtwenderia atwenderie sanitizer goro handũ haitũhe bure tondu rĩrĩ angĩrĩ tũgĩkoragwo tũrĩ customer ao right now twagĩrĩire gũkorwo twĩna sanitizer ya bure nĩkĩ tũgĩthiĩ na mbere na maica na nĩkĩo ona hĩndĩ ĩno ĩgũka tũgĩkorwo twiho kumateithĩrĩria guthondeka mbia ndiramenya niki itonga cia guku itia cirio nacio ingithoma atia hari uria Jack Ma areka no ria Zuckerberg areka social corporate responsibility to marero ma join the World Club yes kai World Club billionaires World kare atia mekaga thiini wa Africa tutareka ni makinyaga handu magoka kurealize no nginya maheane hindi iria maundu makinya haria makinya right now Biblia yugite for those who have more much is needed from you koguo ri riria andu makinya extent matithie mawira ri makinya extent matihutania ri we mwenyewe ta mwene biashara icio ituraga ithondekaga mbeca ri ona we no wahutio andu aya mangithie uguo mwaka mugima ri ile tigukigwo na biashara yaku ni agwa angikorwo ni ugikihota kuheana kanyamu kanini gingiteithiriria undu ucio ndugakinye haria hangihutia biashara yaku ringi 50% ri nduheane uguo niguo aya Jack Ma makinyaga makauga atiriri turatira tukiuga global market global village thi ni global virus yoka to ndirare Kenya ndio makoria China na
ndera gote ka virus ka urane kegega igiko ere bacteria ati no ko ere njuru makiria tha muthenya wa rucio twakoro na ndagitari Kinothia Njenga ni tugakoro tukeria maundu maya tukurora atia tukiuge atiriri ndunyu thiine wa thi tondu riu twerekeire front ya internet uria unjiraga andu bilioni ithano mena thimu andu bilioni 4 mari thiine wa internet andu 3.5 mari thiine wa ngenda cio kinyaniria 2.5 billion ko bururi wa munene muno uniguo bururi wa Zuckerberg Nation 2.5 billion Facebook na YouTube ikiri TV ra nene thiine wa thi na maundu mange matiganite nete tukurora tuge atiriri well tugu target ndunyu ino witho coronavirus tugu target ndunyu itagwo thi ni atugukinya ta hau in fact na coronavirus ya monio ria thi ihawandu hamwe ati bururi ta China wona wa korora thi ngima ni agia kamurimo nayo riu hekaitu murarehire Citizen ira kararagia kuratuikaga ni recover ni survivor mundu ucio tu wa Kenya mundu ucio tu wa Africa no ni ahotete kwariria mabururi ma radio station na ma TV station ma thi yothe uhoro ukoni murimu ucio ndagika no in fact mundu wothe wikite public health cianirire gwitie maira ciikite public health ciagie ni gukorwo ci YouTube igituthondekera tu video twa gutwira uria twagie ni guikara guku na to ithuĩ wiki ni thina wa thi ngima ni gukorwo magira thi ngima atiriri o niguo kuringana na githomo giakwa gia public health ri o niguo mwagie na gwika na to gutumira sanitizer ringi gwi kindu kingi mungitumira na maundu maya ni megwika atia o niguo mwithambaga moko o niguo mwikaga macio nimo maundu maya twagie ni gukorwo tugiciria at the global arena ni njugaga atiriri in every calamity ni hakoragwo na opportunity hahe na opportunity ya mundu especially mundu ukite public health agie ni gukorwo agituhe information tu video tu twagie ni gukorwo tu Facebook tu tutaririo ria twagie ni guikara ni tuingi kuma kwio riu ni hindi mundu eyakaga nona kaitu kau ni kahota kwiyaka na gukorwo ga survivor ugu niguo andu maroraga maundu nginya hindi ya mathina turuge hindi ya mathina nirio biashara ciakagwo actually na nirio andu aingi mahotaga kurehe tu maundu turia mutuothe marenda ungirora nginya andu aya hindi ya Great Depression nirio biashara iria nyingi muonaga guku nginya 1960 ciakirwo koguo ri right now ri weri wina knowledge ya gututeithiriria gukira thina uyu tuteithiririe wina ngenda cia YouTube wina ngenda cia Facebook wina Twitter tuika mwarimu witu Twitter riu kana ugiuke kiaria na ithu tugitue guest hare haitu ugituhe ndeto haya twaragia riria tutari guku hari na andu sanitizer ici ri andu matige ku exploit andu aria angi tondu no utonye thiini wa YouTube woe video cigana uthome wone uria thondekagwo taru kamwe nguone tege kundaragiria kanjira atiriri handu ha utinda ugithie kugura ri ndina kwira ati ndeto no nginya iko iri ciama no ni gukwirania ati ukaroro karigo ya andu maratwenderia ni ndu ici sanitizer ni ndu ndatonya thiini wa YouTube imwe ejediria atiriri hari murimu wothe wa kugwatania no uthondeke sanitizer na njira ino 100 ml surgical spirit 70% and above ucoke uthie woe 2 ml glycerin utukanie iyo no utumire 2 weeks so datonya ni ndire ndagitari no hena mundu wikite video na akuonia uria ungithondeka sanitizer yako ndikure hau ndikugate in fact na henda ndagitari muria marehete wa horeri andu na ameraga akari ni ndithondekeia ti ati ni undu ati andu matareka ona ndi nayo yakuona ya thondekirwo ira ena murata wakwa athondekete lita 20 akaiga mutungio ha wirake no wagu na ndi ari andu erire andu osande maigire YouTube mathome nyamu ici cieho ni undu witu agikorwo andu ni mathondekete irathi ciru cia guthoma maundu maya uretikira ko exploit niki ni undu ungihota gwithondekera atiriri ndagitari kaundu kahuthu muno ati ona uria turaikaraga ona ithuiri no nginya twikunya gutu maruga matakwigie mathiko matakwigie ni uthire thibitari na nginya ciana ngeithi cia maheni ta riu kwa muhiano
atĩ rĩu kũrugithagia nyama gĩtarũrũ mũkerwo mwĩthambe moko rĩu ũyũ ũrathiĩ gwĩthamba moko ũkĩroraga ka nyama ndũkaninĩrwo atĩ rĩu no nginya twambirie gũikara ta andũ na to nginya atĩ ũgeithagie mũndũ mũndũ tũraĩ nake handũ anja nĩ akenete tondũ cati ciake thaa ciothe ikoragwo ihana mĩhũri tondũ athiĩ wabici no kũhagwo akĩ rĩu atũraga ahũragwo nyamũ ici atumia lipstick rĩu akoragwo ahana maroro thaa ciothe kĩgeithio rĩu rĩ tũgũikara atĩa kwambire kuga haha atĩrĩrĩ well ka distance city code 1 meter hygiene in fact he mũndũ wake mr ajire tũngĩkinyĩra hau hygiene bũrũri nĩ wagĩra rĩu no gũthondekerwo tũngĩthondekerwo gũkũ nĩkĩo twĩke atĩ tũgĩikaraga ta rũraya ũrĩa magĩikaraga tondũ nyamũ ĩyo nĩ yatũma twambatĩrie gĩkĩro personal hygiene gwĩthamba moko maratherera na ngũhopu ciana citũ nĩ irathoma maũndũ maya maũndũ magĩrĩire gũkorwo magĩkĩrwo thĩinĩ wa CBC thĩinĩ wa system citũ cia gĩthomo in fact nĩ nyonete ciana ta rĩu ciana ici nini nĩ ikenyagĩra maũndũ macio mũno nĩ ũkuona ciana icio igĩthamba moko na maũndũ ta macio no rĩu nĩ wega at least rĩu hygiene itũ nĩ ya personal hygiene nĩ yathigwo ona nĩ twathomithio personal hygiene tondũ rĩu kwĩ andũ amwe matarĩ mamenya atĩ nginya nĩ wagĩrĩire nĩ gwĩthamba moko after ona woka waikara haha nĩ wagĩrĩire nĩ gũthiĩ wĩthambe moko na wĩke atĩ ona thimũ ici ikoragwo na germs nyingĩ mũno koguo nĩ maũndũ nĩ ũndũ tũmaũndũ tũta positive ya a negative thing ĩrĩa ĩrahappen bũrũri-inĩ personal hygiene itũ tũngĩmĩkindĩra o hau twathiĩ tũtanaikĩria maũndũ nĩ merĩ ũtanathiĩ bata ũgesanitize ũgethamba maĩ maratherera niĩ ndĩ hau maĩ maratherera ndaiguire minister CS mũthuri mũrata wakwa Mutahi Kagwe akiuga bill no rĩu rĩ nĩkũ maĩ makoragwo Nairobi nĩkũ gũkũ maĩ makoragwo konyona ũmũthĩ kĩrori kĩandĩkĩtwo Hanesaka ũcio kandĩkwo clean water okĩira na ũmũthĩ maũndũ macio mahana atĩa no ũgiragia kũgĩa na maĩ maratherera thĩinĩ wa Nairobi no ciũria tũroria ũgĩthiĩ bata ũgagĩthamba nĩguo njĩragwo nĩ ndagĩtarĩ Kĩnuthia ona woima ũgĩthiĩ na kĩ na rĩu ti Kevin twagĩcemania ndwenda kũngeithia mũndũ hano akorie na corona ta reke twambe tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya